Muingi wa matura matiganite maria mathiururukiirie mutito wa Rariak kaunti-ini ya Laikipia ndurona thayu ni ngerere maratungio ni ruru rwa njogu iria ikoretwo ikihithukira migunda yao. Njogu ici ni turenda kumenya ni ciao nigetha tumenye kuria tungithie nigetha mwene njogu icio atwire uria turikaga cioka gututhukiria migunda ni tondu ni tunyarire twa ihinda inene muno tuturaga turiraga miaka na miaka no umuthi ni twarega tuuga tutigwitikira ringi kunyarirwo ni njogu kaba tugirwo tuthamio ko tuli kwa njogu nigetha nacio cigeikare gwacio. Nyamu ici riu kuma hindi iria ciatwikire ni ciehera riu njogu ici iraumira ona gukira uria ciumagira mbere. Kena kia mbere kiri mwena wa Wildlife ni matwirire njogu ni citu umuthi turenda matuonie njogu citu twendie kana turie. Undu ucio ungi wa keri contractor ucio wahetwo wira wa mwaki ni atwikirire betiri atutaririe no woire betiri. No njogu itutungitie hathara muno ni murakiona uria ciikite cituraga ituriagira guku mimera itu gutiri kindu twendagia. Thina uyu utumite matabania mururungano wa thayu mwena wa Naiborom ward-ini ya Ormoran makienda thirikari imathikiririe. Arimi guku no hathara maratara amu irumia theici iramomora nginya makumbi na ciingira mugunda uri na matunda itingiuma itarikitie kugetha. Sisi ni watu wanajifanyia kazi lakini sasa tumekuwa turned into beggars. Tumekuwa watu wa kuombaomba kwa sababu nikipanda ndizi yangu inakuja inabebwa, nikipanda mahindi inakuliwa, nikipanda maembe, nikipanda avocado inakuja inakula. Aya ya thitima tukuona tari ngucio cia guo twekirirwo tondu njogu cio kai hetukite nayo ni tondu riria twi njogu ria ithondekagirwo waya no ni agirwo ni gwikirwo huku ni agirwo ni gwikirwo mwaki muiganu no umuthi gutire kindu ta kiu. Njogu hindi iria roka kuvunja thito ta iria ivunjite guku ri turarigwo iravunja thito eno kwerie gietho mai na ni thito iravunja na ni twi njogu ni iguaga thaha wa mai koguo ni guthie kuria kuri na mai na mungirorera guku migunda-ini ni mukuona uria cithukangitie gutire muthenya wa wa eno kuma haha guthie guikuruka kianda ndika maturathie ngemetagwa ngandu riu ni moke matuonie atiriri njogu hari agirwo guikara na mundu hari agirwo ni guikara. Gukiri uguo moritie thirikari gwika mituki na kumathondekera rugiri ruru rwa thitima mbere ya njogu cigerete ngero makiria ona kana matacukitie ikinya ringi. Kiuria kiria aikari a matura maria mayeuria ni hihi no batie kugetha maciaro ma migunda ni arimi ka ni njogu nyamu cia githaka. Ngiribota Inooro TV kuma itura ria Naiborom Thufiri guku ni ward-ini ya Ormoran kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.